Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikarane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana. Tuthiite na mbere kuona maundu maria tungiruta kuhitukira rugano-ini rwa Easter, gukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. No muthi ndirenda tuone uria gutari undu thiini wa muturire ungigia na hinya ithenya ritu. Ndikana wanekora handu uraigua ta wi thiini wa tha cia mundu muna. Ii ni mundu uria kwandikite uria guturitaga na uria agwikaga, especially kihinda ta giki gitari na mawira, no agwike uria wothe kwenda tondu arona tari na hinya ithenya riaku. Ni uranyitwo ni muthigari urageria gwitetera uraigua atia tondu ni urona tena hinya ithenya riaku, no agwike uria wothe ekwenda ukona ta wi thiini wa tha ciake. Kana hii ni situation hii ukona situation ino te gutwarire muno, okorwo ni thibitari wi murwaru wi thiini wa tha cia ndagitari uria rikwira wike akwira ruta ukaruta, akwira koma nduli na hinya na nduli no hoti iguru rigi undu ucio. Ni hari undu wahanekire riria Jesu anyitirwo getha acirithio, nigetha ambwo oragwo na nigetha acoke athikwo. Ni kuri undu wahanekire my brother na my sister tungiruta naguo. Riria Jesu atwarirwo mbere ya Pilato ri, tareke tuthome rugano ruthu ni ibuku ria Johana 19 kuma muraini wa 8. Maandiko maraiga atiriri, Ayahudi mamwira turenda oragwo, niguo macokeria Pilato turenda oragwo tondu igetha ni muru wa Ngai. Na maandiko makaiga atiriri, riria Pilato aiguire uria moiga atiro ni mwana wa Ngai, agitigira muno makiria, agigicoka na thiini ringi akiuria Jesu atiri, kwanyu niku? No Jesu agikira na ndamucokeirie. Nake Pilato akimuria atiri, ukwenda kunjariria? Ni ui ndina uhoti wa gukuohora kana gukwamba? Jesu akimucokeria atiri, we ndungiri na uhoti wa kunjika undu korwo nduhetwo uhoti ucio ni Ngai. Koguo mundu uria undehire kuri we niwe wina wihia uria munene makiria. Riria Pilato aiguire uguo akigeria guceria uria angiohora Jesu, no andu makianira makiuga reke tukinyie hau. Ni Jesu maracokaniria na Pilato. Pilato arageria kumuria ciuria riria aigua ati uyu ni muru wa Ngai, ndari atiru na muru wa Ngai, na nenda kumenya mundu uyu kari mundu wa muthemba uriku. Athi kuri we amuria umete ku, kwanyu niku? Jesu ndanamucokeria, agikira kina gwiciria. Pilato akihia akimuria uhe ni uhe ni ndio anatukana na ndacho marakuria ni uhe ndio we ni uhe ni ndio governor ni uhe ni ndio mundu fulani wa hinya ya andu aria menda gwikira mundu guoya na position ciao, ni uhe ndina hinya na ndino hoti wa gukuohora kana gukwambithia. Ono korwo Jesu ni akirite hari ciuria ciothoritio ni Pilato, giki ndakirire giki akihingura kanua. Ndona Jesu akirora Pilato thio akimuria, we nduri na hinya onoriku, nduri no hoti onoriku iguru riakwa tiga uria uhetwo ni Ngai. Noguo niguo ndenda gukomereria ati murimu ucio, thina ucio, undu ucio gukorete my brother na my sister, undu ucio rakwagithia toro, undu ucio kwenyeriretio guo kinyoga kiro karigo mwathani hane ngaumira, nduri na uhoti na nduri na hinya iguru riaku tiga uria wotithitio ni Ngai. Ngai ni akoragwo athimite uyu noguo Pilato angika ndangika, uyu noguo murimu uyu ungika ndungika, uyu noguo shaitani angika ndangika. Ni akoretwo ahetwo ithimi cia kuria angikinya handu ngihituka. Gutire na kindu kina hinya iguru rigi muturira waku. Mukwandiki onokorwo ni arona tena hinya muno, ndari na hinya iguru rigi muturira waku. Muthigari ucio chief wa kwanyu ona kana county commissioner uria metagwo, politician ucio arona tena hinya muno tondu ena godfathers, ndari na hinya iguru riaku tiga riria tiga uria etikiritio ni Ngai. Uguo niguo ndira gukumireria, gutire situation kana circumstance thina wa muturire ikagia na hinya iguru riaku tiga uria Ngai etikiriti. Ngai akurathime, reke tuhoe hamwe.
nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria waturirikania gutiri undu thiini wa muturire ungigia na hinya iguru ritu tigo ria we witikiritie ira tweciragia na hinya iguru ria Jesu ciragia na hinya wa kumwamba kana kumwohorithia iriganirwo ati hinya wothe umanaga na kuri we mwathani tuteithirire twakorana na maundu maritu rire twakorana na maundu ma gutuanda na maundu ma gutumakia tumenye gutiri undu thiini wa muturire ukagia na hinya iguru ritu tigo ria we witikiritie geteithie my brother na my sister mamenye ati recovery yao ni kuhappen tondu ria wina kadi ciothe ri ni Ngai na no gutumaga maundu mothe mahoteke thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega nindacokia ngatho na ndakena muno nĩ time yaku encouragement yaku kunyumiriria na kunjikira hinya through your support wikirathimo ni gwendete ni thengio muno Ngai akurathime na agwike wega asante sana thank you ni gushare message na mundu ungi imurathime akono arathimo thank you